Muthako wa floorball uthakagirwo iharo-ini iria cikoragwo ciakĩtwo kũndũ thĩinĩ na iria cikoragwo na gĩkĩro gĩacio, na gũkũ bũrũri-inĩ kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo oro kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, na kũrĩa rĩu timu ya bũrũri ĩrĩa ĩthakaga muthako ũyũ ĩkoretwo ĩgĩtũmĩra iharo cia Kabro nĩ ũndũ wa wagi wa iharo cikinyanĩirie ikĩro. Kwa floorball ngwĩciria nĩ muthako ũrĩa ingiuga the easiest sport. Nĩ muthako ũngĩthakwo nginya nĩ andũ akũrũ, andũ anini, andũ toguo twauga muthako ũyũ nĩ off substitutes nĩ on and off. Koguo no ngĩkorwo your level ya exercise ĩthĩ kana your body ĩthĩ, system ĩthĩ, no uthake ndagĩka nini ume weterere ũikaikare ũcoke. Muthako ũyũ ũkoragwo na ibindi igĩrĩ, kũrĩa o kĩbindi gĩkoragwo na ndagĩka 20 na ũthakithagio nĩ marifari erĩ amu nĩ wa thibindi ya igũrũ. Kwa floorball ũkoragwo na refari erĩ tondũ nĩ very fast, nĩ muthako very fast. Koguo refari ũmwe akarora mwena ũmwe, ũrĩa ũngĩ akarora mwena ũyũ ũngĩ, tondũ nĩ very fast. Na rĩrĩ timu ya bũrũri ya muthako ũyũ ĩranyita ũgeni timu 10 kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Wagi mũnene wa mbeca rĩu ũmacũngĩrĩirie gũkaĩra andũ a wendi mwega na kambuni ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kũmahotithia gũkinyanĩria itanya rĩao, kũrĩa marabatara ciringi mirioni 5 nĩ ũndũ wa meharĩrĩria maya. Muthako wa Kenya twaũrehire Kenya gũkũ mwaka wa 2015 na our main aim tukĩrehe muthako ũyũ warĩ preventive sport, gũtũteithia nĩgetha mbeũ njĩthĩ ĩtigane na maũndũ ta unyui wa njohi, drugs abuse na maũndũ ta macio. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ muthako-inĩ ũyũ onao matitigĩtwo na thutha, makĩũria mathako matikoyo na ithako amu nĩ makoretwo magĩtũrĩra mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Bũrũri ũyũ twĩna kambuni nyingĩ mũno na andũ a wendi mwega. Ũrĩa ingĩũria kambuni na andũ a wendi mwega meyumĩrie moke matũteithĩrĩrie tondũ nĩtũikĩirie thirikari hoya. Tunaomba come through kabisa juu unaona sasa hii imekuwa ngumu kwa federation. Unaona kama tunachezea kwa huu uwanja, tunataka tucheze kwa ule uwanja arena ile soft kidogo, tuizoee sasa mapema kabla haijafika huo muda wa tournament. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nita mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.